Rĩrĩ ciĩko cia njũragano ikoragwo ikĩiguĩka kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ marutĩtwo mĩoyo yao na njĩra ĩrĩ kĩriga na ingĩ cia kũguoyohia. Mũndũrũme ũmwe kuma itũra-inĩ rĩa Kimiriri, kaunti-inĩ ya Bungoma, norore mathagira ũboco wake na njĩra ya gũkua mĩrigo na mũgogoteni. Erĩkanĩte gũkua kumana na kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kweherithio o nginyagia agaikarĩrio rũgĩo rũrĩa rũrugagĩra cabaci rũrĩ rũhiũ. Mũndũrũme ũcio erĩkanĩte kũhũthĩra mbeca aratũmĩtwo kũgũra ngũ nĩ endia a mũkawa ũmwe itũra-inĩ rĩa Kimiriri. Mimi naimiza watu, ukiwa mtu umemtuma afanye kitu, usiwe na mfuatilio mpige. Kama amelewa, muelewa amelewa, chukua sheria yako. Sababu huyu kijana alikuwa innocent. Kweli alikuwa amelewa. Yeye hangemweka kwa frying pan, akamtoa simu na akamkalisha kwa frying pan. Na akachomeka. Alichomeka kila kitu. Kuringana na Joan Nasimiu, ũrĩa nĩ mũthuri wa itũra rĩa Township Kimiriri, augĩte atĩ mũndũrũme ũyũ akoretwo agĩethwo nĩ andũ a nyũmba yake igeria rĩa kũmũhithũkia kũrĩa arĩrĩ kĩgũtha ihiga kuma mũthĩ wa kana kiumia kĩhĩtũku. Anatoka anaenda nyumbani. Sasa vile alienda nyumbani hajaonekana, Friday hajaonekana, Saturday hajaonekana, Sunday hajaonekana, Monday hajaonekana, ndiye alionekana jioni jana. So kuonekana ndiye akaitisha wazazi wake waache wamchukue umpeleke hospitali. Baba yake alipokuja akampata, akapata amechomeka. So yeye alikuwa anasema watoto wangu wamekufia kwa Jofra. So hatukujua Jofra hii, Jofra ingine kwa sababu ako na hoteli tatu. Nĩ ciĩko itigĩte mũingĩ na andũ a nyũmba na kĩmako magĩtongorio nĩ Saul Ojanka nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari makĩenda makinya marũrũ ma kĩwatho matacokio kũrĩ atabania a ciĩko icio, makiuga atĩ ti rita rĩa mbere mũndũrũme ũyũ kũhũthĩka nĩ aruti a wĩra mũkawa-inĩ kũmakuĩra indo. Kwa majina mimi naitwa Saul Ojanka. Mimi ni chairman wa hii mkokoteni hapa Kimiriri. Na mimi nimeona mbaya sana kwa kumwa rafiki yetu ambayo tulikuwa tunafanya naye kazi hapa. Sasa mimi naomba serikali itusaidie, hata sababu wakubwa wetu hapa Kimiriri wamedharau sio watu wa mkokoteni sana. Hawakuini karibu na sisi. Handũ-inĩ ha andũ a itũra nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ makĩenda matigage kuoya watho moko-inĩ mao, ĩndĩ kũrũmĩrĩra watho na kĩhoto rĩrĩa mũndũ anyitĩkana na mahĩtia. So si tunasema wache sheria sasa ichukue mkondo wake. Huyo mwenye anapatikana aliyohusika kwa huyo kijana, sheria ichukue mkondo wake. Handũ-inĩ ha Kĩheo TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mbogo.